Haha nĩ barabara-inĩ ya Park Road Ngara gũkũ Nairobi, kũrĩa kũrĩ na nduka kĩhĩri cia kwendia cuma cia gũtura ngari. Ĩmwe ya nduka ici nĩ ya Alpha Gachaba ũrĩa ũgũraga cuma ici kuma Dubai. Na ndutaga nduka ĩtagwo Berlin Motor Spares, nĩyo nduka yakwa, na ngoretwo wĩra ũyũ mĩaka ta 15, wĩra wa kũ import spares. Kũrĩa Dubai mĩrigo ndĩrabokerwo, andũ tũrĩ kuo marĩ na nĩkuo mahatĩte, tondũ maragũrire spares ciothe na nĩ hingĩrĩrie. Gachaba aratwĩra ũyũ wahota gũkorwo arĩ mwaka ũrĩa biacara yake ĩngĩgũmĩrwo nĩ ihuhũkanio, kuona imwe cia cuma ici arendia nĩ imwe cia iria rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo KEBS rũrauga nĩ ngũrũ na itigũcoka kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ tawa mwerũ, tawa ũyũ mwerũ rĩ, twendagia 5000 tondũ nĩ wa Taiwan na ti original. Ũyũ mũkũrũ rĩ, twendagia 9000 tondũ nĩ original. Thĩinĩ wa biacara citũ rĩ, no wendie maya matawa 30 wendetie maya merĩ. Na o ta Gachaba, watho ũyũ wa thirikari nĩ ũhĩngĩte ona mwonjoria Mwangi Ngibũ-inĩ. Most of the cars that are in the road nĩ ngari used, nĩ ngari itũmĩrĩtwo in Japan igoka gũkũ, na ona spare icio nocio tũrehaga nĩgetha ngari icio cihote kũrani rĩ, they need the same spares. Makiri ma andũ makoragwo mahocetie mwĩhoko wa mũtũrĩre wao wendia-inĩ na ũgũri wa cuma ngũrũ cia ngari. Amwe ao nĩ makanika arĩa mehokaga cuma ici gũtura ngari, arĩa rĩu maugĩte matiramenya kĩrĩa kĩngĩtũma rũhonge rwa KEBS kuoya ikinya rĩu. Hii second hand inatusaidia juu unafunga ngari inaenda kama mwaka moja, miaka 2, lakini mpya hata miezi 6 inakuwa ngumu kwetu juu customer wana complain wafanya kazi mbaya. Ũthiĩ ũgekĩra ngari, ũkagũra, ta rĩu tuge nĩ tie rod wagũra, ũkĩthiĩ kũgata ngari ĩkĩũra kona harĩa nĩ njerũ wekĩra, ũgakora nĩ yaumana. Kenya ĩno ti ya mũndũ, ĩno Kenya nĩ itũ, ithu tũrĩ ithuothe, no nĩ mabatiĩ gũtũrora. Na rĩu watho mwerũ wa KEBS ũrorete kũiga hatĩka-inĩ biacara ng'ima ĩgiĩ thũgũrĩ hamwe na ũhũthĩri wa cuma cia gũtura ngari gũkũ bũrũri-inĩ. We are financing this government, ĩngĩcoka tũrũe na ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tũrakarĩtio nĩ thirikari ĩno mũno, tondũ rĩu ona mũnene witũ atarakĩaria. Na minister nĩ tũkũmwĩra, nani no ngũmwĩra, tondũ rĩu ona nĩ hakinyĩte areheragwo ha kahĩndĩ merũka. Minister, niĩ tini ndĩcokagia ciũria ciaku, we nĩwe ũbataire gũkorwo rĩu onawe ũkĩrũgama ũkaria ũhoro wa spare parts ici, ũkaria ũhoro wa andũ a Nyamakĩma, ũkaria ũhoro wa ngari. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wonjoria ya mbunge Kanini Kega rĩu akĩenda honge cia thirikari itige kũhahithia onjoria. No ndũngĩũkĩra o mũthenya ũmwe ũke uge atĩ ũmũthĩ nĩ twanina spare parts. Gũtirĩ thirikari ĩkaga ũguo. Koguo ngauga atĩ kũrĩ honge imwe iragũithia thirikari, na ithuĩ tũrĩ ta kamĩtĩ ya oversight kana ya kũnyabara nĩ tũramena, na nĩkĩo tũmetĩte mũthenya wa Thursday nĩgetha nginya minister onake agakorwo hau nĩgetha oke atũtarĩrie. Maya magĩthiĩ na mbere, mĩrigo ya cuma ici ĩthiĩte na mbere kũhata bũrũri-inĩ wa Dubai. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.